Tabarĩra ya wathire kũ kiumia gĩkĩ twerekeire nginyagia gĩcagi gĩa Cieni gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũranyitanĩra na bamĩrĩ ya Joseph Muchera ĩkĩenda kwanĩrĩrwo kũra kwa mũriũ wao Anthony Gĩchobi ũrĩa ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 12 rĩu. Ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũ na Inooro TV na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũciĩ-inĩ ũyũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Joseph Muchera hamwe na mwendwa wake Juliana Wambui makĩenda tũmateithĩrĩrie kwanĩrĩra kũra kwa irigithathi rĩao Anthony Gĩchobi. Kĩrũngamo gĩake nĩ mũraca, nĩ mũirũ, mũceke, ndarĩ mũtungu mũno. Muchera hamwe na mũtumia wake wa mbere nĩo aciari a Gĩchobi, no thutha wa gũtigana kwao nĩrĩo Juliana Wambui oereire ithenya rĩa nyina mũreri kũrĩ Gĩchobi. Arĩ wa mbere. Rĩu ndakwĩra bara mbere rĩkwĩrire rĩu nĩ mũtumia ũcio wa mbere twabĩtania nake akĩthi kwao. Athire na ciana 4 na ngĩcoka ngĩbikania rĩngĩ. Rĩu nĩtakuga nĩ wa ciana ta 8 rĩu. Matũtarĩirie kũrĩ mwaka wa 2013 nĩrĩo Gĩchobi aumagarire agĩthiĩ gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ĩndĩ thutha wa kũruta wĩra kwa ihinda nĩerĩirwo mweke ũngĩ wa wĩra Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩchobi ekire ũguo agĩtĩrwo wĩra nĩ brother ũyũ yake athi Nairobi marutanga nake na gĩcoka akĩmonera wĩra kũndũ kũngĩ. Amonera wĩra kũndũ kũngĩ o soon Kikuyu. Kuma bau makĩoranwo na Gĩchobi biũ. Ona mũbũrĩra thimũ gũtĩkwingĩra tĩatĩa rĩu tũkĩbana ũguo rĩu. No 2013 na aumire gũkũ. Wakiuma Nairobi agĩũka gũkũ. Oka gũkũ nerĩtwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa amwandĩkĩte amũthiĩre na mĩeũ ya ndũma ya kũbanda. Na agĩũka akĩbĩtũkĩra bare wakwa na ena mĩeũ. Aya na kuma mũthenya nocu nyũndĩrĩ ndona Gĩchobi rĩngĩ. Na nĩtũrigagwo atĩrĩrĩ Anthony kũrĩa athire kũ. Rĩa mũthia gũkĩrĩkana Gĩchobi onekire mũhiũko taũni-inĩ ya Limuru na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matigana kũigua ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mwana wao. Ve mwĩrĩtu wa my cousin anjĩrire atĩ na kũndũ athire akĩingĩra Nairobi suni ya Limuru Mũrengeti akĩmũkora kũu. Rĩu mwĩrĩtu ũcio the last minute ndamũbũrĩra thimũ ngĩmwĩra rĩu ndĩ na mbeca ndĩrenda tũthiĩ ũnyonie kũrĩa Gĩchobi atũraga. Mwĩrĩtu ũcio akĩnjĩra ndeba kubĩ. Thutha ũcio thabarĩ matanogaga ya kũmwetha nĩrĩo mamĩambĩrĩirie matũire mahunguraga cocoro ciothe maigua mũhuhu wa kuonekana kwa mwendwa wao. Tumwethete Karati na Nyĩrĩ tukamwetha Thĩka. No rĩu Nairobi ndwĩkĩnene na rĩu twathiaga kũmwetha ũguo rĩu na tũtiramenya nĩ mwena ũrĩkũ na rũthiĩ ũkĩoragia mũndũ fulani ona ũmone rĩu tondũ tĩkatũĩ andũ ma kũu. No nĩtũrigagwo Gĩchobi kĩrĩa gĩatũmire athii nĩ ndũĩ na gũtĩ mũndũ mabĩtanĩtie nake gũkũ tondũ ona brother ũyũ yake ĩrutaga wĩra bau tea room. Eka biathara gake aigĩte bau etagwo Cyrus Mũrĩthi. Amwethire akĩaga. Ngĩmwĩrĩra kũrĩa ndĩrerwo arĩ athi orĩrĩria mũndũ ta ũcio mĩena ĩyo ya Limuru akĩaga biũ. Gũtiũĩkaine mũndũ ta ũcio. Rĩu nĩtũrigagwo atĩrĩrĩ Gĩchobi ndarĩ ũru na mũndũ. Nĩtũrigwa kũrĩa athire na no twende tũcokerere tondũ mbũri ĩngiuma rũru-inĩ mbũri ĩmwe nũkuona bandũ bau nĩ bagĩethenya. Hihi mwĩciragĩria Gĩchobi akoragwo kũ? Atĩ mwĩciragĩria Gĩchobi athire? Ndĩciragia athire Nairobi na twamwetha nĩtwatũmanire arĩa mena kũu makĩmwetha arĩa megũkuhĩ na kũu na gĩtuĩka ndaroneka. Rĩu tũkoragwo twĩkarĩte o twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nagacoka tondũ nĩtwamwendete na ndarĩ tũtĩekarĩte nake na mĩtugo mĩũru gũkũ. Aciari aya makĩitũrũra igũrũ rĩgiĩ mũriũ wao na ũrĩa maugĩte arĩ gĩtugĩ kĩa bata mũciĩ-inĩ ũyũ. Rĩu ithenya no nginya rĩkorwo tondũ
riu utekwona mundu ungikiuga atia na ni gwikaraga ukiraga Ngai we mundu ucu baria ari ukamucokia na mucii ona tutinda tukiaria nake na brother okira wakati twastuka tukaria uboro wake Gicobi athire ku ni turigagwe tondu riri tariu ndona riu tukite Mambura ni tugucemania ukonaga bandu bau barona kindu gitebo ni muno kwanja nginya ona tukinyagia bandu tukoria yani tukona ni twanyibirwo ni family ni tondu riu na umire gatagati ga family itu kuria twari. Hihi nayo thamiri yanyu ri imwiraga atia iguru rigie mwana wanyu? Na niĩ ona Gicobi atũragwo muoyo tu akou hai ni tondu mũrũ wa nyina amwethire mahali popote akiaga ondu kĩ Nairobi nĩ nene we Nairobi ni kubwa. Wiciragiria niki giatumire athii? Niĩ ndikwĩra kĩrĩa gĩatũmire athii na tiga twarakaranítie na mwanake ũcio. Nĩ thamiri yakwa ĩnjĩraga atĩrĩrĩ Gicobi aro muoyo. Gicobi aro muoyo ndionaga gukua gwake. Ungimwona mungimwira atia? Kumwemberia na methori magikeno. Ni kuona ati ni acoka. Ni kuona ati ni acoka. Niona thaa ici ngerwa ekuna no kandingithi mugire ndimugire. Wiriragiria kumwira atia? Mwirigiria kumwira atia? No ndimwiririe kumwira acoke mucii ni tukoragwa tumubataritie akoragwo kuria aturaga tukoragwo na wendo wake. Uguo ni mwihari kumwamukira muno kwanja nginyagia tocu riu wa mwanake wakwa mari marika rimwe makiraga ona uria munini wakwa makamumisi makatondu me monde yani rikani riu mari ciana inya muri Gicobi na brother yake na suma kwa riu marerirwe me bamwe meana ndi yani kwaku Gicobi ndingienda utucokerere na mucii tondu tika wari na uru na ndwari mundu mwaganu utucokerere nigu twigue twiganire tondu ithenya riu ria watigire ni nene muno. So kuma bau ungiuka no twigue tweganire na tuna gikeno kinene muno tondu niona no nguthinjire mburi ugacoka na mucii ungicoka ngoro no katungiborera ngoro tondu riu ni watutiganirie ogu thi mundu oyaga ona guti thimu yaku ingagira ni turigagwo kawathire ku Gicobi no gatucokere no twigue tweganire muno na ngoro citu iborere. Cucu waku agikua 2023 ndoka mathiko ndonekana riu kiu ni kieba kinene muno maundu mekikage mucio na ringi nduranyiteka kuri ori miaka 12 ni mingi muno Gicobi wikarite ogu o ukithiururuka korwo ni wira ori mundu naboyaga rutha akoka kukethania akiuga nduraga mwena fulani. Gicobi akoragwo kuria uturaga ni tukubatarite twina bata waku muno ni tugagwa tukunyoterete twi ubana ta mwana witu acoke na mucii. Acoke na mucii uka Gicobi ngwimbirie tondu umwana wakwa na tika nguthurite riu ndi na nyumbani coka na mucii tuonane ni na tukenanire na turianire ni Mihang'o ya utui wa kahua igithie na mbere mucii-ini uyu wa Joseph Muchira matuire na meririria ma murio wao Anthony Gicobi gucoka na mucii amu akoragwo ari umwe wao wa mateithagiria thiini wa mihang'o ta ino indi riu matuire maiguaga o ithenya riake kumana na kura gwake. Ungienda gutukinyira thiini wa tabarira ya wathire ku twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira namba ino iri thiini wa gicicio giaku handu-ini ha Inooro TV kuma gicagi gia Cieni gicigo-ini mbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Nie njitagwo Sam Njuguna.